rũrĩrĩ ni kĩndũ tendaga nĩ andũ arĩa akũrũ kũngereria gũkarania nao mama no maruta mũrarũ na ndĩmethuaga mũko nĩ ũrakarĩrwo kũrĩa kũrumwo gĩtuma aigire atĩ rĩrĩ kahurumbarũ ka Ruto na mũndũ atuĩke kahurumbarũ karĩa gĩtigie ũndiĩ ũingĩre burĩ wakinya hau nĩ kũrĩa mbere nĩũtarĩirio biũ kũngĩra nĩwĩru na kĩbui na ndĩrire nginya indo ciakwa maguthi mũndũ ahĩrwo na kĩeni indo ciakwa ndĩrenda gwatũmire ngoro kure ciakwa ciarĩ nyingĩ ndakiria nĩndĩ kahurumbarũ kacũngũ nĩndĩ kahurumbarũ ka mburu kĩama gĩakwa ĩtagwo atĩa komerera gakonia ndangũtũme na ciugo nyingĩ ta icio hunyũku rĩu nĩngiuga andũ agĩthiĩ na kĩndũ kĩrĩa UDA wega na mũrango wa mbere rĩu andũ agwĩtwo project ya Gacũngũ nĩ Gacũngũ rĩu ndĩkuona maũndũ merĩ handũ agwĩtwo hurumbarũ ya kĩrĩa yarĩ ya mburu nĩ hurumbarũ ya kĩ ya herũ nĩtuo haro nĩ yathira ĩtũ ndagĩra nĩ kũhĩra ndĩhithĩte gũkũ aiga mũndũ anangathe na niĩ ma kĩama gĩakwa ndabomire 17th of August 2021 kĩama gĩakwa kĩna mĩaka irorete tano maitũre na gĩake kĩa mĩeri mũndũ wa kĩa mĩeri nĩ ũreta kĩa mĩaka na rauga wĩ gakonia thata ĩreta mũndũ wa maciara 10 thata na nĩ wethanga haya ũthia atĩa huko my friend hihi nĩ igĩrĩ tũtigario hiki na macinde zikĩ atira agĩcokera kiugo kĩu na ndakanda akĩngĩrĩha mahĩa tondũ nĩandendithie gĩtĩ kĩa ngavana wa Kiambu 2022 konarĩ wa UDA ũmũthĩ nĩkĩrĩ ngavana ndirĩkĩrĩ ngavana ũmwe nĩarugĩra kũrĩa wa matangi no nĩtũroneka hena kaũgwati akĩnjĩra wetiga ona ndwĩtĩkia William we ũrĩa ndĩmwĩhokete ona ndũrĩ royo ona ki niĩ njirũgamie ũguo twĩra kabogo na mwaki wa kĩũthũri na mwaki wa iria tũkiuga tũtigathiĩ ũhiki na macinde cikĩ na mũndũ amenyaga kũrĩa imĩte ti kũrĩa kĩrĩa atĩa arorete mũndũ wa gũtwĩra tũtithie andũ wĩra nĩ andũ wa Chagua ũmũthĩ ũyũ nĩ ũratwĩra twĩgakonia twĩhurumbarũ twĩkomerera twĩkunda ngũtũme itũ rĩu nĩ ũkĩrĩ na barometa ya ũtungati meta nĩwe wĩ nayo no tũtikwenda kũmwagĩra gĩtĩo nowe mũnene witũ rĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ araigire mũndũ akorwo ĩ mwana wake kana mwana wa huruma tũrarĩrĩra hurumbarũ rĩu tũkĩcokera rũmwete araugire we nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ hatirĩ na thĩna na nĩwe kũuga no ũgathurwo hatirĩ na thĩna niĩ ndiũĩ maũndũ macio gĩtagwo no ũkaiga no nĩ gwakwa Gatũndũ rĩ tuokaiga niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ no tuokaiga tokorwo nĩ akaira kũndũ kũngĩ no niĩ kũrĩa ngarũgama rĩ tuokaiga okay tondũ kĩthurwo kũndũ kũu rĩ kogĩrayo wa kũu nginya ngĩgũthura chairman wakwa wa Uwezo rĩ gĩthigari wa Gachagua rĩ no tendagia ganire kwa mũrwatia koguo he ũndũ njũĩ wanyita ndangĩhota gũkorwo atĩ rĩrĩa ndarĩ busy ngĩtungatĩra rũrĩrĩ na ngĩtungatĩra andũ ũrĩa ehiaga atenda mwĩna mũrũ wa nyina ti mũna mũrũ wa nyina nĩ mũrata wakwa mũrũ wa nyina ĩgĩtharagia thibitarĩ thigari wa Gachagua aigaga indo cia andũ a Nyĩrĩ mũka wa Ndiritu wa Gachagua na indo cia Ndiritu wa Gachagua na ti rũrũ gũkinyia toko nĩ taranda yake no nĩ yakwa rĩ niĩ tu ũkaiga no gathurwo Gatũndũ South hau ndakwĩra ũhoro wa ma no ndĩkaiga gũthima Gatũndũ South ti thigari wa Gachagua ũkaiga ndanga ũndũ ũngĩ kwa Rũheni Marurume kana Gĩthũngũ kĩama gĩaku nĩ wagĩkombe no kaingĩ andũ aya angĩ othe me gũkũ rĩ mena ciama ikũrũ tũtũre kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo kĩhingũrĩtwo into existence me thĩinĩ wa marĩkĩo ya united opposition me mwena-inĩ ũrĩa nĩmegũcoka matige magaria kĩrĩma gĩkĩ na nĩmegũtiga matũhandĩra kĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũtara kĩrĩma tũkahota gũtũkomba gĩkũ reke kũrĩa gũtirĩ kĩama gĩothe nĩ gũkomba gĩkĩ discipline kĩama kĩa mũng'ethanĩro na kĩama gĩa kũhũra indo gĩgathurithia andũ
maturere bunge tumagure Uone wetekana magathurwo na kiama kĩu magathurwo atirĩ thĩna no nĩ rũri gathira ngĩthurwo nĩ nikareherwo kũrĩa bunge na nĩgathira gakorwo kuo thirikari nĩ mabange rĩu na ndathira ngĩthurwo rĩngĩ mathurwo na DCP moke bakũrĩa kũrĩa nĩ mabange ĩgathira wa mũnyo na bunge na bunge ndaĩkorwo nĩgetwo Nada mũndũ ya mũnyo ũtige ũngĩwĩ bunge na nĩ gakorwo nĩ kuo ndĩ mwe bunge wa UDA wa thirikari wiki ithatũ thiru ũratwĩrire nĩ misaga ila tuacha nĩ tondũ nĩ ndĩmũthũrire kĩndũ kĩmwe kwĩbutithia wĩra nĩwĩbutithia nĩnjiguaga poete kũrũmithia ngui njohe kana gwĩtega na mũbuto niwe wekire ũguo niwe wetegire mũbuto akĩrũmithia ngui njohe pingatĩngatĩrwo mũndũ wena tu kũrĩa aingatirwo no agĩtete watu wagĩrĩte ndarehete mũcemania na Gachagua one on one twĩ cabinet nake no mũtũrĩta wa opposition akĩgira inyuĩ nĩ marigithania mbere make marũrĩrĩ hatirĩ watamũrania mũgongo ndĩmũragũri no rwaira nĩguo nĩndari betire minister wa public service ndairendinya miradi minister nilikuwa legale mzee ya tulizotera mtu ile ndio maji na hati yako dikairiri I can do this to you for the first time ile tu ajira mna ni mfango wa ila futo kana sisi wewe nuni na akijira tu ndio yake deputy president no makijira president na ya mtu alidite roho ni kinda bijadalu tetome sile dapo kwa magaya atri akijira na mvango wa kudakaria dikete dige wira no rile dia kita na utama hivi brother akijira kagore muno ametu ona wati de pote ro kagore kagore ole ke weke ekiate akufute na gamudikeria Udah siaga oka kakek. Ayah kau lagi kena hau. Orang jigo tiga dulu kita boleh lagi tidak kerana ukia kerana kalau kau kada boleh aku. Jadi kita kau dicuci. Ni utile. Ada kamu tu punya terwar. Kau tak gitu akirimu. Ada dia tu. Usual wale temu tu kan bawa kerana ho. Tu dua ibu kan. Kau lihat dia mulu aku jitu tu ni ada hari je. Ni balik tu kau ni dah aku dah nak balik. Nggak mau gorani. Lihat ni wajah ini. Tamu orang itu dia mukul. Akhirnya dia kalau berkata, kita harus foto. Jadi dia lagi nak foto. Ni mau dia di luar nak dia orang mau. Jadi aku foto dia kerja, ya foto dia menisah. Wanita, weno muji itu nak foto dia. Nak kerja awak kurang, itu kakak, waduh. Wah, akhirnya isu ayah dikai kufuti dia ni. Kadi kai ko heri yari kadi kai kuma a bata kuma yake tumire ai da ku da nake ya dai ganda mun misagari ito lo na ke no kitu akumu ko ne agari rie ko akuru media gui jo heri umudi agirete the president aliki mo mama mama aduka kenye no hori matigira aduka anjo ro ko ne na nito do ari nito do abere ne agamenyete ando ayari nito to to kemera mazuru to aya aro umode ma utaki tukati ni tutoa kitu kimera madure ruto nizo bire kula zito ni ga kumuria okay ni sawa muro wa maitu ni dikirimo hoteli ane wagi je kinya design ni ona tore heri bello ni zi kula zito ni zigashoka kula refund ino ni kosa ni mani ya madukula tento kashoka ni ate ni ulinyo naka wana ile hore hede maikaraga rota tu isomo dede ito ile hali huko ndio ndio wa hao wala ile wa mara wa hao wala mtu ndio wa hao wala kidi ndio wa hao ile tumambe sema kawaida niliga di deputy president na murongo eto isomo majority na dede budget tu ni maikaraga makara ikisia ma director mabori member atizi no deda kitu taru ndate tabia dondi ona ngadi yode moe ogo he adwa aitiro ndo anyiri nyo ka akajira mururu mata wako nebu kwa example hena murita Tony Monyeli tia manuwa necessary
mũrata wa mũndũ wako wĩtagwo Kagondu. Kagondu wakĩnjĩra mũndũ ũyũ rĩ no ahote gũtongoria NSSF. Niĩ ngĩkora ngĩmwĩra mũndũ ũcio nĩ wakwanyu kũrĩa Mathĩra rĩ, ndiramũrehe tondũ nĩ wa Mathĩra, ndamũrehe tondũ wagĩrĩire na mũndũ wĩtwo Kagondu nĩandehera mũndũ ũyũ nĩgetha ndĩmũthurithie kĩama. Tukĩnyitanĩra rĩrĩ 1 2 twamũthurithia mũndũ ũcio ndatwarire tondũ kwĩ president rĩ gũtiamenyekanire atĩ mũndũ ũyũ aumĩte Mathĩra. Koguo rĩ ena mũrutani gathĩ he ũndũ tũkaga tweka atĩa tũkanyitana. Na no nguhe example ta 50 cia andũ twananyitana atĩ tũgathaka kamũbira 1 2 so no ũguo mũrutani mekaga mena wetangũra wanyita no ũguo ũcio akĩmekaga kwao no ũguo Ithĩramu wa Duale na Joho na Judith mekaga. Rĩu niĩ rĩrĩa rigathĩ arĩ hau nĩ tũhotaga rĩmwe gwĩka atĩa gũthaka kamũthako tũgaikanĩria kamũbira ũyũ mwena ũyũ ũngĩ tukathi toro appointment kahwa twathiĩ mũtumia akambĩra tũkamba twaikara gwaka wabici twĩnake na harĩ twahome na mbũnge maigana ũna akĩrĩma na mũtũri nacio angĩ. Rĩu ngaona kamboge kau rĩ ka mũndũ ũretigĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩma hau ũguo rĩ to nginya tũrutanie na Rigathĩ to nginya. It's not a must, it's not a love affair, no nĩ ndĩroi nĩ wa kĩrĩma na nĩ ndĩ wa kĩrĩma na ithuĩ twĩna responsibility harĩ andũ a kĩrĩma. And by the way reke let me tell you something called Totoi. Mweri 15 May 2022 tukinde running mate andũ othe nĩ maregeterera ũguo nĩ ũguo that is public knowledge na magĩcemania tũgĩthiĩ kũne running mate Kimani Waicung'wa andũ acio othe mũtumĩtagwo Mary Mũngai na acio angĩ Mwaũra tia Madura witũ wa Gĩthurano macemanirie mũkawa wĩtagwo Wata Tare mathome statement ya kũona Rigathĩ na no nĩyarĩtho mũno muga ũrona makĩnjeterera ya ndora majura gũkinyĩte kũ no nĩ utakiwe twaima kũrĩa uiwa mũcemanio wa mara 12 kũrĩa Kalenjin nini tukiuma tũrĩa andũ ahũthũ na gũtirĩ na irio nginya mũgũ tũtiarugĩte tũtũra mani na stress tũgĩthiĩ mũkawa wĩtagwo Legend Kalenjin twĩna mũndũ wĩtagwo Kabugo waziri tũrĩrĩ tu wale thekero thaa 10 ũcio tũrũkagia mũkawa ũcio matũrugĩrĩire tũrugĩre negotiation tuna Kabugo rĩ nĩngĩra Kabugo my brother niwe ndona andũ atũrorete kaũndũ ta gwetha kwĩruta na ndĩrota ndĩrata Ruto ndona Ruto rĩ ndĩrona arona maũndũ matatũ arona atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ wa mwena wa Gĩkũyũ rĩ etarani mĩtiri mwega gũkĩra mwena wake mũndũ wa kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũringana na kũhana tondũ mwena ũngĩ mwĩna mathaka mũtũ tuika nĩ mathaka rwa tũtanĩmĩtwo tũtiũĩ nũ wa kerĩ tũkona atĩrĩrĩ Ruto nĩendaga mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra baithĩ tondũ gwatuĩka oete ciana theri nĩendaga gũtuĩka rani mĩtu wake nĩ mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra ndagatuĩke nĩ andũ a Yesa aroya koguo Ruto arĩ very deliberate na namba 3 nĩ gwakendekanaga yani kĩndĩkio na kĩagire kuoyo rĩ nĩ kũonekaga nĩ mũhoreri ũyũ kuoneka kuo nĩ mũkũrũ kĩndũ arĩka atĩa no arĩre bunjo. Rĩu twaima hau rĩ tũhũrĩra William Ruto naigĩte ndakae kũhũrĩra ũrimũ nĩmũria mũnene akijuria si nimesema msinipigie simu mbona umenipigia leo 10 sio tuko nimera na wewe mbona umesema msipigie simu na umechukua simu yako utogeka tokea kwa nini nimwona mimi naona uko na shida kuna vile umeamua na hutaki kuambia wabuke niambie umeamua au hujaamua Ruto akijani amue naona alivyorea kwa abuke abuke nimera aiko bila no sio todo walika yaba ni kugote pia akija kuja saa 1 ndio ndio iko niona ndakini msiki akishoka haya tashoka tulileto kwa wale tani walipopeleka ndio tuliweka service kwa wake tukiona tukashoka akija na everything ndio aikaribu tuteli ngore yake yake kile yendete ni support ndio iko watu wanaendelea na wakashabu wali nini kwa support kile yako kale kwa thuri ako unity kulikania imwe yako ndio zomo alikanira kuzingia kule kwa Gĩkũyũ na akejeteire kule utatu ndio ndio kuigua kitu cha Rigathĩ ndio na statement ndio muturi kimani hapa ndio ni muda ndani wazi ndio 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 kutumeta wale tabeli yape
aiga tukaheo kimoyo mataigana urani turudikire mundu wakure wangiuria bilia ndauza gutiro kweli kujaribu kwa minister mira hilo minister kuza kutirika kwa kasho niko dai hilo minister ngigita muro amaito ngita muturi debi Justin tumero mutare ndio makeri tubwe mundu mudima mudimu negotiate na William tuza kutirika ndio bare no yake bare hili ngita kavo ikira kura na igira hari ngari room odio negotiate ulo na ana kwa ina ito kage yake kura no ndio na mutu ndaka mutu mutare ndo minister nina mutu tukeo na wotu ndabete kuitore pogo gori ade abakiro ono muzo dai ubode di minister no ndakavo wanyita ndio kule akuma ndo izo mamaje taida mozo kile kuria niki sentiment terado moneneko ewa bisimena obena Moses kuria alma mati macho hera mai kuma ndio tulida marogire kule wata front group gidi uzapoti William uzapoti mundu weta wale kale wakachagua mundu wa hulete na kuma ubaide wike kule so nitenda nikali tukijina kule tukijira kipia tukijiku twadia karimu tunalika tena ati wewe William mtokula jibu ando makijira nino wewe ndi ndikura likati wewe mama ndio uyama twali peta hidiria twajia wala kwagirire na ni ndikuwa ndi right kana wero noni ndi ndadire ni rai ya marakara tio kulitodo image hako kinde niki keburi ko no wewe ule ukarika no ule ukarika ona mwana kana hizo sina tu no ngikura for sure ati akaniwe karia no ngikura wantamune karia katu tamune karia ule mtu agiazi yote na kule amuku wali yake agiazi mbuka kwa karibu wali yake yuzi ni kagwe rani na kafanya tekelage no ni kagwe ifuku yaga yugete mundu akurikidi ando akai owagire igiko na igioke iriye mheshimiwa kugigakinya uwa duma aro kuwito mena marakara mejena emotions ni maraka gudura William na William mteka president itwe tawe tukakola ata inakula ya muliko ndio mugalo kinayo rebotu naga mura nyama maraka abe kile maraka makalira ndi kwa imaji mwe wakoro kwa nati tulutiga William anaga makaiga gikugu tugetikirite furi kutirinya kona kutira rakyo nikipokoyo siba bila mendo no ona digadi ko mo yaka te papa tari ko wewe siba kipokoyo tu ana ke Roma atu mtikota kurume na ko na ukoga leo pia kwa hado hau Italia nato itu ndio ro tu uti mudu itaka uti mudu ro karika na tutirego ke matube matumole rikabuke kemo na tokorosi opera ameno wesiya tiwamo no sio kare dari tokone kokanyau adiga ko raidi tiga wo ke do mu adu turke tukune mu tuna kurambi ni ke mu ni adu kula ya ni ke mu ani darora ale ni dino mu ro abale ya muzera wa abale ya ite kana abale ya yi kana mujiro wa abale ya yi ma ro magiti akile mu ko hau kile mwiko hau uhuru akiro wa matu zito ya nada kame na ndio mwito kifakia kiro wa matu zito ya nada kame ndio mwiko wa mwiko leta la kame ya mwiko atiro mwiko wa kutika tindiri tu bita la kame ya mwiko na atiro no mwiko wa ro kali maji dokile kwa jali kada kwa ndio ya ro ya September ya mwiko ya 2024 ndio daga mudu wa rutena mudu sasa no dikaro regire kwa nyitu kule kana ko tukana nyoto na ro na kwa picho leje yiwane hao ka mwiko aite mwiko daga ndio dai mwite umode na mwite kada mwite kwa regire mutikai utera ndio bara mutari ho bara mutari ho uri muto no hasu hugo mtia mwana tago kawo za mama magu ndio mawe Demo choto kasho wale mutari wa president wale zaidi na kimosho alizeni ndo wale wote mtu alinawe kwa hiyo mutari wa president okera ajira leo tumotike kete kwa nini kwa nini akodigira igoreka and maybe digire na frito no ni daso kidia kaiga to mode uonyere kana rumende oya dire kuzitike yako na rajizo wako hakuna akika ina kile duri ndako
Munyororo ucio by the way wira ona kahozi wa advisor minister ona igithina magari itu ni kaida kanini nyende guthie guruma kure Tanzania no nyeruto saine so I enjoy my freedom and I enjoy my freedom not just of anything the freedom yangu kwa data the freedom of speech of thought of conscience of everything so then ni don't niturani tutakwakana na andũ ĩrũ thirikari kana wapi nĩkĩo rĩrĩa tĩrĩ ũtatigare karate ndakora ndĩrona kũbora ũcio wa thirikari ĩthandũ korwo atĩ niĩ ndĩreciria ndona rĩrĩa nĩhĩtĩtie kama nĩhĩtĩtie ndona rĩrĩa nĩhĩtĩtie kama nĩhĩtĩtie atĩa itarĩ na mĩnyororo ĩyo and so far I think Ngai nĩamenyereire wanza-inĩ wanje magwĩkĩte kahurumbarũ ka yerũ maugire abetanisi no ndiye kutetea kasogolini kasoko tulakere kijorosio tunatulaite amutegetemeria ona nitwarurire kale wasagwa mwalia witu kwa hiyo terago twatu tucoke mwana wa witu kura tulije tu Gatondo South watu gata miaka nikenda keda tamu bunge hemo rajira etagwo Pato Kinyita yomwe aja ati tore mheshimiwa trade ni kikiratuma etagwo Gatondo South ni akerera gwikatekia miaka ukenda well wabere utikora kurumetera ya mutu sametule ino utikora kurumetera wakati ndiao utikora aja ngota na kurumetera jinga kana mayo kana agu toria patule kwa kurumetera gogo niko jikora kwa utikora kujira kwa wakera doga tusawo ni manjere tanagameda na ni rewa taye batatuke na ndore to ni tunabuke agimutule kuwa Juliet da tukagiruke kuna buke ta moroto na adu wange tuturu ni mojitire ya garo re inyagi ukatiro ma gavana wake kumuke kore kumeje kore stream biri nyaga kwa ibagire dogori kore kama dai tu nikimwazo le daso kore ndo amanyeke Raila Mamudu Brati akifira etugo tulikuwa kwa mtile kile yako kwa tudo na kwa kwa kama kile kilo sema na pala tulisilia na budi wanakolewa ati kwa dati ile tukuru yote ni hapo dini ugera tukuru ya deno ile kwa rubu kwa dati ile 99% ya domenati tima alumar tunaye wetu mai kwa dati ile 76% ya domenama iba mbele mataba ile na mutubi kwa dati ile tumuzi mwana wa itia gero ashore kanitira no agwe PCP turare akona tubara tigire mubuke tugo mauba infrastructure mali tima na maida kindekile heo mutaruti diabeke ndiye muko na diamele ile siana sia maira masia sia asoka maudumeri peke yake wedera siana wera na kubekera bia ki muko baada heo nduko kidriver ndiye gaya kinyi ya turuga ino tuturaga ni rasia gaya igithirwa kurusawo de mwaka wa next year by 2029 dikaya na basa wekate iguye muro wa basa ni kali kwa mo ile meto digote yake basa ile kwa yao timuro wa basa ni nyamu no yabo basa ndo ile meto kwa matata kwa yeye kwa matata mote kwa ile kwa mataidia pia ndio tutuma kwa leo tatauzeria nike kule tatauza ukitia ndio ya makitia siana sia secondary to social na gari primary hapo basi ni secondary tuko na siana katu zao sia secondary school giri kunemo aje no maana mimi sia na tuge ona musiali na kwanza na half child tuge na sia giri nyanya sia giri nyanya naona kuma goli na ng'ombe kwa musiali ng'ombe kana kama tukaambia kitu kana income ni wa gagwere ni mwaka wa 2029 2010 financial year ikaya na basa wako mudo de mambo aite kana au moga na suwe aje gitu waila basa niki ile ndio ile meto kaji kuteithia ni rute wako wako kuteithia bado ndio nuyu ureza hiyo mtu kenaga kuira basa ukakwa na makai wakwa ndero agane gilimu giwe aki kutakitira mulu sudana yo kijagilio utakimulia we inawaje roge
niki guteithia nakio utige kuira basari ni is not my trade kuira basari ukamena pesa ya CDF ki uko empower ndide murumuradi manager ni ndide rata na network na idea ndina ki awire sure uti mundu okire gukuthi ageyoje na ngai atangota utire mundu jobu ya hilo ni guoko itangota gukua aya na tutigali mundu general ngeke anasi ali ko de giri kumi na mu one on one watu giri kumi wewe ukogi investor tugaje na wewe kwenye situation yako uma ukioke ngakona clinic ya dena I will do it. They are taken individually. Kunyera basi niki kadi kwa tukatomana na hivyo na kawa ni hali mtale wa niki gaba katira na kate ya katira na masani umugi mudeni wakago ya ukahatu ni tunyite binda to mule gudita ndo tunyile tunawe na mshiyani hamo tinidika tunyita nile ni I think olo akukura urifai basa olo akubati raka akakia ati asiyema yake kutakia ku mix adwa sio na kiro ni ndaka kile kama uri maude minister wa kiria wa industry kutakia gutigire mundu cio akaudwa reka no itiagira ni juga mundu wothe ugira basa no tuwa kwa kugira basa ni kuhoya gaithina na ngai tuhoya gatigita igua ni iguaga wa muhoya thina niguo gwika atia niguo gukuhe rena hindi kwa na hindi kiria ria ndukumugwe basa ri ehere ni no nyende ehere ati kate kwa raisi tuyo miaka 3 joke ehere ni no nyende ehere 3 turu aria angi matago mo ikwivanga ni ni gago ri vanga kure no wende okugero kuma raisi we no ngore okugero ikare ugu wati wa hawa sigana ni da hawa basa ri wa CDF kilo 60 aka 70 million ini na raisi ne kinye ndio mundu bagete ukamaka turude umemara gara ikinya matoka maki na ndito ndira ni mundu ndira ndo giligire tuneke da mundu wole tugera na mwana wole oka ginyabia cia guka na mwana maroma ko na ko atia ni madukuru mamanya kama principle wana wale wa ndekito moja siku manya kijo na sike kate no sikoka ko kana bia cia CDF ni kijo ka tiginyu uti mwana utato mara no ni gura ko ruti moja ri onemo tiga no nyimura ga ndugu uti ucia rutia ya ku bira basta utire Nigwikora mekoraga ukigira andu acio othe umundu umutiriti statistic umutiriti ka human being kaida kasi mida to inya mheshimiwa wala tusau jiji wa Kagombe na kwa to ikiria miaje na kureto kiani nyomi gwetu diwa kule ukigwa kwa tatu trage Kagombe is my friend ni mwana wako ndio mlelete na digera tapare tero jadi wa Kagombe Kagombe hudu mwoni hema hudu merio hema matatu wao tulimukiru was an student ala mambo ya gidi kuna wa pastor muladi matukuru mautu mukiru ni mwana mmoja neo ile no ile moja sikuri mularo wa military 14 kwa dalo wa kila MP le uteli no katiba igara ni metu wako enda wate na pesa kaduka kwa kwa nio yonake ile no ula mtu ndani mtu kwa Gedian constitution 2014 na tumete kwa muno na batu na baba bale yao na tumete amuri muri ituro muho awaroko school ni natuna na batu ni Kagombe ni wewe na wakwendi ni ndio wamile gatondo tumunegera basi ya mjobere ya William Ruto kulekea roga gatondo basi ndamo ya wale waragania ndamu tsagurira mubuke muthira mbere kumutekia na niwe ndamunegera basi yako ya mjobere ndio DMP ana unconstitutionality niwe yako mwana na ngile Kagombe mbere ya William Ruto na ndo ngirikumenera roga gatondo ino basi yako ile dia muhire ona ndagwetera gatuka mubuke akoregana neno namba 2 namba 3 Kagombe ni hoyo tuli kama kemo ida UDA na niyo kono kuna mundu tawo chicho wa muliri akema kwa DCP kia mato na kwa mundu gweta gogo kumwake baji ko Kagombe ni hoyo atiriri ndo yake tinie ni andu acio angesi amajitu namba 4 Kagombe ni hoyo na ngoro manake makirego na ngethuro so twatukaria mauna
maundu mau mothe koguo kagobetindo yakwa na urario mwabaruko wa acceptance koguo ni thomeire psychology na behavioral science koguo Kagobe is my friend he is and will always be my son my younger brother someone I cherish na ndiriraga gukorwo ndatire Kagobe mubuke wa Gatundu arauga atiri Mheshimiwa Kagobe ni wamuhandeire ofa atuike mũmbunge kawagicoka ukiririo cia mwana aca tikucoka kwa irio cia mwana nikumumakira kigeranio kaida kamia kaigana ndatuika president ningire mucokerie mundu witagwo Gatundu South Football Chairman ara Mheshimiwa atiriri nĩatũcokotaga ta yuthi aratwĩciria atĩa na ningĩ kĩharo gĩa Karatu gĩarĩkire yes andĩka thirũrathi kwa gutumira ai kĩharo gĩa Karatu gĩarĩkire na thĩ kĩhora nĩkĩarĩkire yes kĩharo gĩarĩ kũmomora mũrango rĩ na tũkĩmũhere rĩ kĩharo gĩarĩkire kana no tumere akadakire kitu wale sasa ndio Gatundu Uhuru kumana na tax ya Junet yes ni kuga bara yake na Uhuru ni athiri yakwa hizo tigiro na Uhuru yake Uhuru ali president miaka 10 na ndari mũmbunge wake tonathithania tonakuthania tumai na Uhuru wa Kenyatta utire tuka ni gutie ndikagira Uhuru wa Kenyatta gitio ona kone hote kuhigata kana ku develop Gatundu watiari ari mũmbunge wa Gatundu ndari mũmbunge wa Gatundu niguo ari bona twabijete nake tonarũira Kibaki tu nake mũndũ maingĩ tuonagerera agĩtuĩka president no era difference ĩmwe wa mbere ndituĩka president nĩ gatuĩka na gwetha kwa Ngai no Uhuru anatuĩka president wa bũrũri wa Kenya mũtongoria wa rũrĩrĩ na heri tũkĩte tũwete Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta nĩtwakorwo domestic fight nĩtũnake he mũmbunge wĩtagwo Wachira wa Karani kuma kũrĩa Laikipia aiga bara ya ino ya nduka rĩu ya kuma Keno gũthiĩ Marũa ĩtwo Moses Kuria Road tondũ ndathire kũrĩa Thika ngĩruta baki ngiuga Uhuru ararora kona kwa Njeru tũgĩakĩrwo nduka rĩu tũkĩreherwo mau he maũndũ marĩa twacũranaga na Uhuru no mũico ũhoro beneficiary arĩ andũ a Mount Kenya ndakorwo ũhoro wa bara tũrendamũrire gũtirĩ bara arathondeka gwitũ no certificate ciothe atwecia rehabilitation nĩguo athondekire mau Uhuru is someone I treasure ndĩmwete gĩtĩo mũno na he maũndũ mangĩ tũnagia timu and I miss twĩkaga tũkabangĩra andũ aitũ mĩaka 50 hena kaũtũrage na Uhuru maita maingĩ tũkĩnyua cai na ũcũrũ twiga tureciria ũhoro andũ aitũ mĩaka 50 rĩrĩa tũkĩre mũmbunge wa Gatundu anyitĩra kĩgĩra ndĩrenda gũthondeke gwitũ Gatundu in such a way ona kũgĩaga ona bũrũri tũkĩaga gwathana gwitũ Gatundu mĩaka 50 tũtigacoka ndu anaitĩra koragwo mũkũrũ baya wonie mũruna na arĩa mũgumu wa kũrirwo na ameraga kĩ kũringana nawe kuongererwo kwa maguta ma petrol nĩ ũndũ wa bara ndaira thirikari tũgĩa gwĩka ũguo nĩ kuonetwo wanjia kaũndũ nĩgwathĩtie tondũ andũ marageria gũconfuse maũndũ nĩ njĩre andũ othe me Kenya maguta marĩa tũranyua mweri wa ĩtatũ twagũrire mweri wa ĩrĩ ũrĩa marĩa tũkuongerera rĩu Juma kana tũgũtakaga Juma koguo no andũ makuongerereka nĩ handũ hani tondũ gũtiarĩ na mbara kĩrĩa ndĩretigĩra nĩ harĩa mweri wa wena na tũtirĩ tũrakinya hau tũragĩgũthiĩ but as for the month of March tondũ maũndũ njũĩ naruta wĩra kwa Mwarabu njogora maguta naruta wĩra nginya Total gũkũ Kenya ndio maũndũ ma mbeca gũtirĩ maguta ma kuongerereka drastically at least not in the next 1 month. Okay. Yes. Mũrajĩra ũrĩa Mheshimiwa nĩarĩgĩte gũtũneana gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi ningĩ rĩu Gatundu atĩrĩrĩ ũgeni warĩkia gũthira rĩ ũgacoka UDA grassroots kwena ithurano Saturday na tũrenda gũthiĩ na kũrĩa gũtuka South na nĩndĩrahota gũtirĩ position zingĩ nĩtagũka tũrĩ na twĩharĩirie na mũndũ ndatiga mikakati ĩyo atũratete na Mheshimiwa wetagwo Kagobe atũnĩrĩtu mũno mũrego na mũndũ wetagwo Kuria kũu nĩkuo bũrũri tũraruta wĩra twĩ hamwe na timu itũ yothe na andũ nĩtwarĩre awantam marĩre ithuothe tutam twarĩre gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai na nĩkũherwo tũkũherwo nĩgetha tũkaiguĩrwo na mũndũ akakuga gĩkeno gĩakwa nĩkĩo kĩa Ngai rĩngĩ nĩkĩo kĩa ngoma tondũ gũtirĩ ũyũ wa gũteithia andũ acio nĩmarĩga one time two time no nyina nĩ petire
Well, then come back again. Kwa vitu wa Mwaki Primary, toke Thithiro Ward, toke Thithiro Gatũndũ South, toke hopefully Thithiro Kiambu, ni national, and let you take care, Secretary General, and to do UDA, to do UDA by Hakuka, then ODM. And the Ikigayo, Gakoro Deke, Limelay. Mara couldn't take clear. Go and I'm to relay. Origin modo de organizar kwenda PG joint UDA to ODM. Yes. Then going to yes. I think ni jona nilikia UDA na ODM kunyita na huyu mtu titukula gashida ni opposition ya Karuzi utu da gashida ni opposition ya Karuzi magato yake yao. Yes. Tare wako tunaita tu my friend. So mati bana wazi. To fara wadi kita. Tore wako 97. Tore kwa kitu ni hizi. Very good. 2027. Na huwa hapo na kelelo. Kwa haragani kwa mayo. 2027. Yes. Ani Zoria, wana madura ya mato mare. Ndio kwa wako na buke de mafari. Wako ni magure. Ndio hata baada ya hadi sana kora inde. Na mwingine wako. Yes. Ndio tukata. Ndio tukata tu. Agotigira wewe. Makakora kore ya buke. Ndio ile kitu Mwaki. Amagire dia ko to ndo ko mai mamu ai. Adi wewe ameli foto mai mamu. Tukana katika mwezi. But Omongi tunasemaga Omongi ndio kwetu. Yes. Na ukijua unaona tutakuwa na tusu. Ikegure. Ndio tutakuwa na tusu. Ani polisi wa matagiri. Tijuru. Na ndio ndio kwa matagiri. Tunaenda kula. Ndio datikite kina budget ni kwa nyukaragi. Kwa nyukaragi fara kuliko kwa. Yao dikole gaitete. Na hiyo bado. No maumauini uthi mundu kamiheria ono woga thutha miaka igana kwa fara no yaki no mwezi kushua fara kuma kuria gitwe guthie ile ko ngirike ya gitwe fara kata guthitira no ega undu konania na nginya ndugeta gukunika university ya Mama Ngina na Mureketi ndugeta kweria Gatũndũ technical ndugeta kweria Mutunguru KMTC ndugeta kweria ko ndugeta he maundu makoneka ya Karinga wa matagi no njere ukure tukuru twaku turathiro kiorohoi nutira andu kuonekana kuonania kabicha kuruwe kana gacui ti evidence tiri kiru atiga ni hizo cia muthenya ucio ona gudiriga ni njuru no gatage tukania maundu makoneka ile long term ta thitima irathire Gatũndũ ta farararami ta moino ta mai ta mundu gutagitika kaundu karoneka isi Nendriga ni uru. Hema ta ko ta my good friend, very proud of. And the Gimura the same thing with Mwaki wa Iria. Na mirio. Uzi. Ta mira bikria umuza bi uro mbere ya Mwaki wa Iria. Ura bisa. Ya goaji. Bebe ni meru. You see, it can't be good. I come out marajiro mu ni sawa. Adu makene. But if you want need to mobuke. No na rega sinende. Nini kana Mwaki wa Iria. Nini kana matagi. No na kitu akionania na mmoja tire mungu kwa ndire gitinidi sokora so kutakira kauruka ka uku outlive lero ni arakire mosha ya Gatũndũ ati ni arakire mosha no to rie kadia ko no tikiara hia so awe kana guthi dikiwe ila katoka mauru mena ashuhuda kono kare kuruta wira akiri no maruta wira ni kuri dikire mungine kwa kwalia leo ngo itago Shaban ati mwira kwenda ukayudie atike arada ukayudie Shaban yako kani mo yudie Shaban wake makiriko Shaban wa damu ya makiriko agora no wake agatu dimenya kwa geta ya Shaban wake makiriko ajib ene kama gati pa yes tigana Nage jomo leta kwa kijana msana. Ndio no riziki. No mundu amatu yakiri. Agwa terere. No ya mambo
Auga ile mheshimiwa. Mara tunabaya very proud of him. Atumwire. Kwa ndo ya UDC maro ngo na kethira matutene. No no wa matu haki. Auga tumwire o. Agigakinya UDA nĩ makamwe matigiti. Agoka DCP nĩ tukamwe tondu record yake ikirite kĩrĩa. Maganyi ma UDA gathi duke muremi. Na yaje gutega huko. Ndũngĩthiĩ kũu. Ndara karo kinya ndokori. Umuthi ndire mutongoria ni wona ndina ile. Ai. Rũtira ratri. Asante sana. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩka maũndũ mabata mũno thĩinĩ wa ciaca cirorete gũthiĩ. Cia Mũgĩkũyũ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa irabu ya 2027 na ũhoro wa itĩ cia gũkũ Mount Kenya. Warĩria mũndũ wa gũkũ gwitũ tũrĩ atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ angĩkorwo tũtirĩ na mũndũ ũgũtwĩra tũgere njĩra ĩno tũkũigua kwa ndagĩka ĩno. One, wajua kiabe ni kiriko. Ndori ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũkorwo Atarĩ ithabu. Atarĩ ithabu. Au no wathi. Bado tuyakorwo kuo. Tuyakorwo kuo. Neno tia. Nĩ tũrahoya Ngai amũitũ. Angĩkorwo twĩra nginya kwĩ box kia hinya ĩno wa negotiation cia ODM na UDA. Mũtwerewe tutikanage hau. Well, one time bakisira na gũkĩna gĩkĩ. Ĩmũtigire aya ngĩmũkĩria one time. Ya makisira. Tũtagĩrĩ kwa amũitũ tũthiĩ kuu. Na thĩinĩ wa negotiation tukorwo twĩ hau metha-inĩ. Tutikana kĩbangĩro kana tukĩrwo my friend. Tutikaiki matumbĩ maitũ mothe kĩ gĩkaho kĩmwe. Na nĩkĩo nĩndĩga tondũ niĩ to nginya athurwo na rĩrĩa ngĩthiĩ athurwo na kura 12 tirimũthĩri nyama primary. Koguo to nginya athurwo no sawa. Andũ arĩa tũrĩ mangĩrega-rĩ no sawa tũtirĩ na thĩna. No nĩ ndingĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũrĩa completely ndingĩtĩkĩra. No nĩ gũthiĩ na mbere na kũmera na kũmera tũikare harĩa niĩ ndĩiga one time nĩ ũru. No ndĩiga atĩrĩrĩ tũikie mena yothe tũtikanae gwĩka atĩa kũũrĩra. Number 2 na ndaigua ũrĩa kijana Musafi aranjĩra rĩu niĩ ndĩna support yakwa gwa Gĩkũyũ. Rigathĩ wa Gachagua na support yakwa gwa Gĩkũyũ. Rĩu niĩ kũnjoini Rigathĩ-rĩ nĩtagũthiĩ thoko gũkũrania mbembe na mbembe. To the same. Rĩu niĩ ndĩmũtigĩrĩre na nyarĩ nyone kũrĩa ya Mũmathai getha ĩgathura president ya tondũ ya gĩtũ nyone kũrĩa ya Mũgĩthii ya Mũkalenjin. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ Matiba na Kibaki nĩwe wakinyire. Uhuru-rĩ acokire gũtuĩka president tondũ ambire gũthiĩ kwenda kũrĩria atarĩ nacio. No ũgathiĩ ĩgathiĩ kũrĩmĩra wĩra no nĩngatuĩka president. Haya no wega. No tũngiuga tũbuate thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩtwambe tweterere ũhoro wa mwaria. Mũndũ atuĩke mwaria gwake mũciĩ. Ambe arie mũciĩ. Yes. He kĩrĩra kwarĩ nĩ Uhuru. Na no nyende tondũ nĩngũhoya gakĩrĩra. Akiuga atĩrĩrĩ na akĩorota akiuga inyuĩ na mũtigane kũruga Gachagua. Ageragia kuuga atĩ kũrũmana ti wega. Hello Gatori. No lo que Uhuru ya. Toka huja matura gazaji. No watu kuna kale tunahudiri tukaruka. Uhuru akiwa muhudi ala hivi. Yone hata ni kweli. Tori yake. Siwezi kusema vipi. Neza tukaiguĩrwo tumanĩrĩrie tukiranĩrĩrie tutige kuganĩrĩria tutige kurumana gũtirĩ ũĩ nĩ gwĩka arĩa na ndũĩ nĩ ũgagũteithia andũ aitũ tafadhali nĩtũrere ciothe na tuongithie ciothe. Asante sana. We are proud of Moses Kuria gĩthomo ga Tondũ South kĩarĩ mbere mũno wĩrathi tu ũmũthĩ mũndũ arandĩka gwĩtagwo source kuma Gatũndũ hena mĩeri andĩka ruteko mĩgweta compare na nĩwageithio nĩ andũ aingĩ mũno mũno. Asante no mageithio mũno na niĩ rũrĩrĩ ndĩrũtete twĩtaga no kũmahenia nĩgetha manjugĩre keni tondũ kandũ karĩa gakugagĩra mbu no gakundagĩra ĩndikamahenia nĩ njugĩra ibu nĩ ũna mũno nĩ ũtirĩ thĩna njugĩra ibu no nĩ kĩtaga no kũhenia andũ aitũ my friend Kogi kũgakinya nĩ gatuĩka wa kũhenia andũ aitũ tũmere ũrĩa gũtarĩ na ĩkĩo ndatigire matĩ manene ndatiga magavana ndatiga minista ndatiga kĩ ndacoka kũrĩ andũ arĩa manjũĩ manjũĩ na kĩmira gĩakwa kũngũ maitũ na hunyo wake ona acio mangĩrega nao no sawa aciari mahetĩkĩtio na ndimendete no nĩ gũgĩgatuĩka nyihĩirie tũitũ nĩ ũndũ wa umaarufu wa pesa nane wacha ikae tondũ kando ya hapa duniani kuna jaji mkuu hakimu mkuu kote kote. Yes. Ndio unaonaga maũndũ mothe. Ndio maũndũ mothe. Tũcokia ngatho. Nĩ ũndũ wa mũikarĩri wa Gatũndũ na no akiambu in general. Maimere kwa wiki tũthurane kĩama gitũ kĩa UDA o ta ũrĩa kera andũ a matũ wakinya hĩndĩ ya matũ arĩa matarĩ hakiri ona makainĩra. Thank you. Tumara Mheshimiwa Waziri Moses Kuria. Mheshimiwa
Waguthurwo kuria Gatundu miaka 10 agatuika waziri na andũ gani makoretwo nacio nĩ njamba ya rũrĩrĩ, nĩ andũ makoragwo mamuthikĩrĩirie mũno maigua ũrĩa kũmera, na nĩ maigua atĩ ihinda rĩrĩ tũtikae gũthaka na ciringi irima-inĩ rĩa kĩoro, tondũ yatoboka nĩyora, na atwĩra tũtikae gũkorwo twĩ ithabu-inĩ nja tũgakoragwo tũkĩrĩra na kĩgokora harĩa mũico-inĩ. Wega thikirie ũguo twakorwo tũgĩthĩka rĩu nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa all Kikuyu digital online platforms ciothe ũrĩa twakorwo tũgĩcira nao, na tũgwĩkĩra kũrĩa gwa TikTok, Facebook, YouTube yothe ũkorwo ĩrĩ na mbere. Arĩa othe matũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gũkinyanĩra, ndamũcokeria ngatho erekeria kwa kũrĩa gwa production hamwe na andũ othe a Gĩkũyũ, ndĩmũcokerie ngatho cemania kiumia gĩũkĩte haha, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũmũrĩka maũndũ marĩa marahanĩka Gĩkũyũ-inĩ hamwe na bũrũri ũyũ wothe. Niĩ njĩtagwo Kobe Investor, mũgĩe na ũtukũ mwega, ndĩmwendete mũno.